Mwiroreri wa television ya Kameme Tv amukira ngeithi ciakwa cia hwaina wa muthenya wa umuthi ni muthenya mwega wa kiere wa kiumia giki amwihoko wakwa na watindia thayo guku Nairobi gwatinda gukiura haha na haria ona ndagika ino no kuragithie na mbere gukiuraga miena itiganite kwanyu ndiwe gwagitinda atia ndakugeithia ndakunyita ugeni na ikereka ria gukurehera mohoro hwaini wa umuthi thiini wa ikereka ritu ria mohoro matura-ini tukumanyithie mamwe ma maria twatinda tugikumathira umuthi no mbere ya twambiriirie ketwambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro matura-ini. What has happened here in Shakahola is the turning point for how Kenya handles serious threats to security posed by religious extremism. Gukinyaniria riu meri 90 nio yumburitio mwena wa Shakahola, Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki akiuga ni marathuthuria kanitha ungi uratwarithia na mbere mahunjio o tamaya. Family iria endwa morite ni macemanitie thibitari wa Malindi kurora kana no makorwo mari amwe aria mahonokio mwena wa na moire na wake na kuria nyama imwe ngera. Ogani wage akoro na report ikuhena hujia pa na riwa na kurika mitego-ini ya ara na aria marakoro ni undu wa kwiguna o na yani onekanite gukumithia giko giki no kiuria kinene ari kana hihi ihinda ni ingi cia iho giki matho na matoi mwandiki ari muthi wa gatano mugunda-ini no toka Kilifi mere makiri kiari giko Kenya ukoneka gukorwo ari undu urathie na mbere na kuguoyohia ingi ona matari marariki gomekaga ucio ni Pastor Alex Maina niwe muikiririgite wa kaje tokwa dia kauga kanitha Ngai etekiritie mundu eita athiaga kwa ngoma kwĩita kwa thina munene uko wa mwecia ginyagia mamwe maria matari ma gikuno marore doctrine cia andu aria matongorio meherio na maraheana Maina mararo kanitha wa Murang'a akagweta ciiko cia Makenzi ta undu ya kwa girio ne are guthukia ruriri na kugiria mathie na mbere na ona gitu dara niguo ni kuroneka imeshiria angetere madhara makusha magumeiro ni mathia gimakiria pa uri andu makoragwo me vulnerable makoragwo ginya mari andu needy
Mundu ena rĩngĩ mundu makoragwo na mathĩna maingĩ matiganĩte na maita ko magetha nyama kagweto gũkorwo na raithi ta kũu aba love ũgakĩonio gũkũ wĩ mũka akwa isolate mũndũ angĩonwo nacio iria kũrika mũtego-inĩ mũndũ arĩ mwaga o shukuru wira nĩ gwĩka kana agaki kwaga kwaria ya isolate ni ya Kameme TV ndika kega maine rĩu nake mene ithure nĩ ahithũrĩte marathu no rĩo korwo gĩthomithia na Paul kahora na kũrĩa mĩĩrĩ 10 na gũkinyia andũ arĩa rĩu nginyagia andũ 89 iki nĩ akomithĩtie ũnyamũ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ Mackenzie na kwĩranĩra atĩ thirikari ng'ethanĩra na arĩa kĩrĩra gĩkĩ gĩa kũruta andũ ũru. Rĩrĩ mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ mũgũnda-inĩ wa mũhunjia Paul Mackenzie mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa mĩĩrĩ ĩngĩ 10 mũngĩ ũrathuthurio o kaunti-inĩ ĩyo ya Kilifi ũgĩkuruhanio gũkorwo gĩthomithania kĩrĩra kĩrũrũ na cia rũmĩrĩri. We have opened a formal inquiry on one of the religious organizations, and already we are getting crucial leads that what Mr. Mackenzie could keep in the iceberg. Really, across no other. Gwĩkinyĩtie mũgũnda-inĩ ũcio kũnyafanio kĩndĩ kĩaugĩte Mackenzie na arĩa maranyita cia ũmũndũ wa terrorist convinced built and including to have been murdered with a crime under international. Dikini mũhunjia Mackenzie thirikari ĩrĩ ũgwati marĩa gũbũrũri na arĩa na ici nĩ wa here in Shakahola is threats security just the mĩĩrĩ 17 nĩrĩ ũrĩtio nginyanagia rĩu gũkũ andũ angĩ 3 arĩa makorirwo maga kũrĩa makĩhonokio na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ya Malindi kũrĩa maramũkĩra ũrigiti. handũ-inĩ haka Njoroge wa Kimani. Aya nĩguo maũndũ magĩikarĩte 89 oragĩtwo ũnjĩre ake na nĩ ũrĩkũ twambe thutha wa ndagĩka citarĩ kũraihu. Kameme TV.
nyuma. Burudika na Star Times Kichampes. Unmissed heat at the Confederations Cup, the pomp and color of the CAF Champions League. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet to enjoy exciting entertainment. Watch CR7 dazzle in the Saudi Pro League. Italy's best battle it out for the Coppa Italia Cup. Strike it from there! And who will win the Bundesliga title? It's a finish! Recharge your monthly next high Star Time. Secure the Star Times. You don't miss a moment of your favorite teams anytime. Digital live. Yo tujekia munene hari meshie na area minene Investments Limited nene rona 18 kuma na ikuruta kwena Lake Topa Lodge igamwe kuma pool kwena tima na installment pero idano urehe deposit kada site visit ne Juma 071 4333 and investments you are commit. kuraga mwari ya mwena wa biro ududu kirira 13 days to enable us finalize our investigation. Of me before, so that you get directions on how to. Deitora milimani gitengera nene ine agithecanga Stop! andå arä a mariganä moigĩte maiguire mũkayo kuma nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ mita nini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Milimani nyamĩrĩrio gũbũrĩre mwĩkũ
indo cia nyumba iria ni muthi guka gucerera ukirekana ni mwena wa Nyahururu na kigio rume mwe neta ke uria marutaga waini umwe tauni-ini ya Gitengera. TV geta Miario gatagatĩ ga mwena wa riu nĩ ringĩte ihiga gwa kahinda gato Azimio abunge Kameme Tv tanero ya Azimio na kwaga ũguo nĩrio nĩ Odi na nĩ watongoria mwena wa ihiga wa Ngarari hĩndĩ ya gĩtini ya Nairobi kĩrĩa kĩoire amana ya Kinan na mũrũnaĩ wa Poko na ye adan Oshiro na njĩra engaging on the issue. We engage authorities and that I told you to be a waste of time. Or we know they are not resolved. Hope that there are talks going on. Kuringana na Azimio arĩa maheanire ndũmĩrĩri yao mwanya, Kenya Kwanza marendekithia David Kosinga hamũrithio matarĩ na ũira atĩ kĩama gĩake nĩ kĩrabanga kũmerio nĩ Kenya Kwanza, makiuga gĩkĩ no kĩgwatio gĩa kũhĩnga mĩario. If our point choose to withdraw any those on that can also be done. Stalemate, and we've suspended these talks at such time as there might be consensus along the lines reached or the position changes. Azimio na tiketi wa Jubilee ya gwatano tigishira na umwe wao uga Jubilee ni ahokanire na uguo Keinan ena wiyathi wa guthie kuria ngoro yake irerira. In politics, the factual position is actually the most important, especially when it comes to representation. Number one, Honorable Keinan committee. Constituencies he represents not be challenged. I have a problem with him. Therefore, factual position. The objection is an afterthought. It was meant to counter our objection to Keinan. Na niguo kotithia kithia bunge eri meherie na kwenda kwao kana shira na mathie na mbere na atongoria ciama William Ruto na Raila Odinga maheane mwerekera. Gitoka Burgara was appointed just the same way as Honorable was appointed. I cannot today you are out. Just I can't tell you just the way he can't also tell me to resign. Kenya Kwanza munene wao marendekithia maiguanire area ya matigithio umemba wao ithenya rĩao rĩtika na itua ngoria kinya itua rĩa kana area ya nime Diwino no ithongomane kuna Azimio ni maugite ne that Azimio should not on this demonstration. The talk is on the table. Girifotera Kameme TV regards an issue. Inge gatagatĩ ga bũrũri rĩu nĩ ũkoretwo ũrugi kĩoro ũmwe na wendia wa njohi cia na iria citigĩ no itũũra
kirafu makoretwo makinogana ni undu wa kuoha thabarĩ ndaya magithie gwetha njohi. Rĩrĩ nĩ rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na ceceni ĩno nini ya kĩwonjoria ĩrĩ ya kũrĩa andũ mangĩthiĩ gwĩkeneria na njĩra ya kũnyua njohi. Kũringithania marĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũrĩa njohi njũragani ĩtuĩkĩte kĩgio kĩnene na gũtiga mbeũ njĩthĩ mahana tũgege, itũra rĩa kũngũĩra gũkorwo gũtarĩ na gĩtango gĩkĩ kĩa njohi. Ũmũthĩ aikari aya meti ya kwarĩrĩra ũrĩa gũbatiĩ kũhingũrwo kĩrabu nĩ kiuga atĩrĩ kamwe kaba njohi yũke gĩthakwa tondũ ona arĩkia kũgwa gĩthakwa nĩ hatingĩaga mũndũ ũkũmwĩta kana ũkũmwĩtanĩra onake wake nĩagũire mũtaro. Atongoria a mwena ũyũ marerĩkana gũkorwo metĩtwo ũyũ no maũng'athĩria nowe itũrũra makiuga makoretwo makĩoha ya gũthiĩ gwetha gĩa kũhehia mĩmero yao. Atumia nao makiuga thabarĩ iria athuri ao mathiaga gwetha njohi nĩ ikoragwo na ũgwati, gũkĩrĩkana athuri aya nĩ marahahamwo kĩmwĩrĩ magĩcoka mĩciĩ ũtukũ. Mĩtugo ĩrĩa ciana ici irarutĩrwo kuma Kagũndũ gũka Gĩthakwa rĩ nĩ gũkira makiraga nĩ gũkira makiraga wĩra ũrĩa makoragwo marutirwo korwo no marũgame haha meyaria rĩ mutumia njĩrire nĩ ngwenda ũnjĩre mũthuri wako ũkamũthugutho ũtembũrĩtwo mwena ũyũ na ũgatembũrwo mwena ũyũ kũminia atĩa kũrĩ ũrĩa agwĩkĩtwo nĩgetha mũgutho wĩkwo atĩa ũtembũrwo. Tũrenda kĩrabu rĩ nĩwetha tũhote kũhũrana na njohi ĩyo njũru. Ona kũhana ũguo, aikari a Gĩthakwa maugĩte rĩendekithia rĩao rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ wathani wa matũra megũtigĩrĩra njohi ngananie ndĩgũkorwo ĩkĩheo kanya kwao. Kĩriko atĩrĩ tũrĩa atumia a Gĩthakwa thĩinĩ wa karaihu nĩgetha ithuĩ tũrarũgamĩrĩra njohi ĩrĩa njega, njohi igwo nĩgetha njohi yaigwo na korwo njohi ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ njũru ithuĩ ta ni cũcũ wa Kahuro no ngaumĩra njuge atĩrĩrĩ Kahuro nĩ iga njohi ĩtekĩte atĩa ĩrĩ njega. Gũkũ tũthondeke andũ 10 atumia atandatũ wa njohi. No ũndũ ũyũ ũronekana kũraraka arĩa manorwo nĩ endwa ao kũgerera ũnyui wa njohi hatarĩ na kĩharĩro nyuĩrĩire nĩoĩ. Nĩrandunyire mũthuri last ya mweri wa 7 ndirũ wakwa nyuire njohi okire na akoma ndokĩrire njohi atĩ ĩroraga mĩciĩ wega wa kĩrabu na mũrango baba kia kugwa ka iretwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Aya wana ruona marenda kĩrabu kĩhingũrwo mwena ũcio no gwĩciria ndwe cia secondary nĩ maingĩrire thikũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũciĩ wa Singishu no ũkarũga koma gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro na marĩa marakuruhania mahenya mũbira wa ikabu, handball, hockey oro ũndũ ũmwe na gũthambĩra hamwe na mũbira wa gonya mahingũrirwo wa gĩthomo Belio Kipsang na timu maya na marĩa makahanĩka kwa mathako maya marĩa marahanĩkĩra thukuru-inĩ wa Moi Girls oro ũndũ na nĩ cionanĩtie nyota wacio wa kũrũgamĩrĩra bũrũri thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro kwa mweri kwa marĩa magakorwo magĩtabanĩrio bũrũri. St. Joseph Kisale, they were number 3, while Moi Girls Kamsiga, they were number 5. Na mũrũ wa Kameme TV hau nĩho tũgũkorwo tũgĩithĩranĩria mohoro maitũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mohoro mangĩ nĩwona ciĩhanda thaa 3 no mũgũkorwo na mũmbi kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra gũgĩcimũ tũgũteithanagia na Wangũi ũgĩ na hwainĩ mwega.